Ngatho cia mwana niĩ njĩtagwo Gĩtaũ wa Ng'ang'a wa Mathu, mũithiegeni wa Mbare ya Njano. Njĩtĩkĩriei tu ndĩnyihĩtie o ta thanda ya ũgĩmbĩ ndĩmũcokerie ngatho cia mwanya. Nĩngoretwo ngĩmũringĩrĩria mũno mũtuĩke a gũ subscribe thĩinĩ wa channel ĩno ya Mwatũ wa Mũgĩkũyũ, na rĩu nĩ mũkinyĩte 2000. Nĩ njũĩ kahinda gatarĩ kũraihu nĩ tũgũkinya 5000, tũthiĩ tũkinyũkĩtie ũguo nginya tũcoke harĩa tũrakinyĩte 20,000 na tũthiĩ ũguo nginya ona tũkinye 100,000 na makĩria, nĩ tondũ nĩ kũrĩ Ngai, na ngamũcokeria ngatho ngĩmũhe kĩrĩra gĩkĩ thĩinĩ wa irũngo rĩu rĩa kerĩ. Ngũmũheaga ũhoro wa njohi ĩyo, twaria ũhoro wayo ya kũgwatwo rũra. Rĩu nĩ twaingĩra thĩinĩ wa njohi ngumo mũno ĩtagwo njohi ya njũriũ. Na njohi ya njũriũ matukũ-inĩ maya ũrĩa ĩhũthagĩrwo nĩ ũndũ wĩ ngũrani mũno na ũrĩa ĩkoragwo ĩkĩhũthĩrwo, kana na ũrĩa yarongoretio kana yarongoreirio nĩ arĩa mamĩtaga njohi ya njũriũ. Angorwo nĩ ũkoretwo ũgĩthikĩrĩria, nĩ ũiguĩte maita maingĩ mũno njohi ĩyo nginya ona ĩgakinya handũ ĩgatuĩka ĩrakĩrutwo mbeca. No ta rekei tuone na twenjere hanini njohi ĩno ya njũriũ ĩtagwo ya njũriũ nĩkĩ. Njohi ĩtagwo ya njũriũ, na andũ angĩ mamĩtaga ya ime, nĩ tondũ wa gũkĩrokwo rũcinĩ rũrĩa. Na njohi ya njũriũ ĩkoragwo nongorio yayo ĩkũrania kana nĩ tũrĩ na gĩtũmi o gĩothe kĩrĩa kĩngĩtũma ciana ici citũ ciage kũhikania kana ciage gũikarania. Ũguo rĩ, nĩ tũrĩ na gĩtũmi o gĩothe kĩrĩa kĩngĩtũma ũthoni ũyũ twage kuoya rũracio rũrũ kumana na maithe maitũ kĩmerera-inĩ gitũ. Kĩu nĩkĩo andũ makoragwo makĩũrania hĩndĩ ĩrĩa maranyua njohi ĩno. Nake nĩkĩ gĩatũmaga Gĩkũyũ hĩndĩ ciothe akorwo o ũrĩa arenda kuga no mũhaka oige harĩ na njohi? Na nĩ tondũ njohi ĩtagwo na Gĩkũyũ nĩ gacohora. Na koguo rĩ, gũcohora nĩ kuga atĩa? Gũcohora nĩ kũruta kĩndũ kĩrĩ handũ igũrũ, ũkaruta kanini kanini, ta ũrĩa ũngĩkorwo ũgĩikia kara handũ hena ũkĩ ũgacoka ũgacũna. Koguo ũgacũna rĩrĩ rĩngĩ ũkanina, koguo nĩ gũcohora ũracohora. Na koguo njohi ĩtagwo nĩ Gĩkũyũ gacohora, tondũ wona warĩkia kũmĩnyua ũrĩthiaga ũkĩrutaga ndeto thĩinĩ waku kanini kanini na igacoka igataũkĩka. Koguo Mũgĩkũyũ akĩenda kũmenya ũndũ, no mũhaka angĩruta gacohi. Nĩkĩo wona mwanake ũrĩa nĩ arutĩtwo na thĩinĩ wa boi, nĩ arutĩtwo atĩ ndũmĩrĩri ĩrĩa arenda kuoya kuma kũrĩ ithe no ethire njohi ya kũhoya kĩrĩra kũrĩ ithe, nĩgetha wona ithe arĩyo rĩ, akahuana ta ahingũka handũ nĩgetha ahote kũheana ndeto iria. Rĩu rĩ, nao andũ arĩa marenda kũheo njohi ĩno ya njũriũ rĩ, marendwo moke manyue. Wona manyua no mũhaka marekererie ndũmĩrĩri ya ũrĩa kũhana, kana ũrĩa kũrendwo, kana ũrĩa gũtarendwo. Na nĩ tondũ wa gĩtũmi kĩu rĩ, njohi ĩno hatarĩ nganja kana njiriri ĩkoragwo ĩrongoreirio nĩgetha mũhingũke, mwĩtĩkĩre kuga nĩ tũkũhikania na inyuĩ kana nĩ twarega. Yani kũhikania nĩ kwendana, nĩ tũgũtura ndũgũ na inyuĩ, nĩ tũkũgĩa ũthoni na inyuĩ. Hĩndĩ ĩyo mũhuana ũguo mũtirĩhota kũrega. Na he andũ erĩ thĩinĩ wa thĩ, mũndũ mũrĩu ndahithaga kĩrĩa kĩ ngoro, mũndũ mũrakaru ndahithaga kĩrĩa kĩ ngoro. Koguo rĩ, handũ ha tũkĩarie na inyuĩ tũmũrakarĩti nĩgetha mwarie marĩ, kaĩ tũtangĩaria na inyuĩ mũrĩ arĩu na no mũgũtũhema. Nĩkĩo gĩatũmaga kũgĩe na njohi ya njũriũ. Nayo njohi ya njũriũ ngoga yayo ĩkoragwo ĩhana atĩa? Ngoga ya njohi ya njũriũ ĩkoragwo ĩ atĩ yahandwo kwa mwanake. Na wona yahandwo kwa mwanake, ĩgacoka nao andũ a kuma kwa mũirĩtu makatuma thũgũrĩ, yani makagĩa na ũndũ mekuma kũu kwa mũirĩtu mathiĩ kwa mwanake manyuĩre njohi ĩyo kũu. Wona manyuĩra njohi ĩyo kũu rĩ, maheo njohi ĩyo na nĩ arũme maraheo rĩ, he handũ marĩkinya, na wona makinya metĩkĩre ũthoni ũcio kana marege ũthoni ũcio. Na koguo njohi ĩyo nĩ kũnyuo, na wona yanyuo manyue o nginya hĩndĩ ĩrĩa ĩrĩkinya nĩ kumagara mekumagara. Na hĩndĩ ĩrĩa kũrĩkinya nĩ kumagara mekumagara rĩ, rĩu nĩ macokaga wona makinya kahũa-inĩ, gwakinya ithaa ta rĩrĩ rĩu mũrona, ũkaigua mũthuri ũcio nĩ aheo
nyanja ĩngĩ ĩtagwo ya kũruta indo. Koguo nĩ kũrĩ njohi ĩtagwo ya kũruta indo. Tũraria ũhoro wa mĩthemba ya njohi, atĩ hau thĩiniĩ he njũrio rĩ, nĩho haharũka njohi ĩngĩ yetwo ya kũruta indo. Na nĩ tũrĩũka twarie ũhoro wa njohi ingĩ mĩthemba ingĩ ciũkaga ikaharũka gatagatĩ-inĩ ka njohi iria ingĩ. Koguo njohi ĩno ya kũruta indo yoka nĩkĩ? Ũguo rĩu nĩ kuga ti kũrara tũkũraraga, twaheo kinya gĩkĩ nĩgetha twanina no kumagara tũkumagara. Kĩu nĩkĩo gĩatũma tũgĩe na njohi ya kũruta indo. Ũguo twagĩa na njohi ya kũruta indo tondũ nĩ gwatuka na no mũhaka tũthiĩ. Rĩu rĩ, gatagatĩ-inĩ ka njohi ĩrĩa ya njũrio rĩ, nĩ harĩ maũndũ mekĩkaga ma magegania, namo ndauga ma magegania nĩkĩ? Tondũ andũ arĩa ene ũthoni wenyewe, ũguo nĩ kuga ithe wa mwanake na ithe wa mũirĩtu, manyuaga njohi ĩno mena gĩthimi. No mũhaka o tombo wao ũkorwo ũrĩ kĩrĩko. Namba igĩrĩ, nĩ twaririe harĩa na twoiga atĩrĩrĩ, atĩ hĩndĩ ĩrĩa yothe mũndũ arakinyũkia, no mũhaka agakorwo nĩ akuĩte gũtũ, nĩ akuĩte ritho, na nĩ akuĩte kanua. Ũguo we ithe wa mũirĩtu, athuri arĩa ũkuire wathiĩ nao kũndũ kũrĩa, nĩ marerorera ũtugi wa andũ aya, nĩ marorerera mĩtugo ya andũ aya, magakenio nĩo kana magaga gũkenio nĩo. Koguo makona kana rũciũ nĩ tũkagĩa na andũ tũngĩkenera kana tũngĩtĩĩra tũrĩ athoni. Na koguo kĩrĩa gĩkũranagio nĩ kĩu. Reke tũthĩrĩrie thĩinĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Ndikuga gũtikagĩe njohi ya njũrio, ona gũtuĩka gĩtũmi kĩa njohi ya njũrio nĩ nguona ta kĩngĩkorwo kĩ ngũrani mũno mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩkĩ? Nĩ tondũ mwanake nĩ ahikia mũirĩtu, na maikara magĩa ciana 5 kana magĩa ciana 10 kana o kamwe, na thutha wa gũikara mĩaka 3 4 5 rĩ, rĩu nĩ hĩndĩ moka macoka manjĩrĩria kuga nĩ njohi ya njũrio ĩretio. Na wona yagĩtio njohi ĩyo ya njũrio rĩ, njohi ĩyo yanyu ya njũrio ndĩrĩ na gĩtũmi kĩringaine na kĩrĩa, no njuge gĩtũmi kĩrĩa kĩrĩho gĩa gwĩtia njohi ya njũrio mũthenya wa ũmũthĩ rĩ, nĩgetha ciana kana njiarwa ingĩkagĩa na njohi ĩkanyuo ya njiarwa cia njiarwa ĩna kinyi na ũigĩrĩrĩki ũrĩa wahũthagĩrwo nĩ maithe maitũ hĩndĩ ĩyo rĩ, ndĩkanagĩe kĩagararu. Ũndũ wa kerĩ, mũthenya wa ũmũthĩ tũngĩkania kana ũngĩkania mwana waku ũmwĩre ndikwenda ũhikio nĩ ng'ania, ndikwenda ũhikio nĩ ng'ania rĩ, kwĩna ũhotekeku mũnene mũno wa ciana icio kũrega gũkũigua na magathiĩ na mbere. Ũguo bata ũrĩa uma harĩa wa njũrio ũgoka ũkĩhĩngĩcanaga. He kaũndũ kangĩ ingĩenda mũririkane thĩinĩ wa njũrio ĩno, atĩ nĩ hauma na kĩambĩro kiuma harĩa kĩa arĩa marenda kũhikania na aciari. No rĩu njũrio ya mũthenya wa ũmũthĩ, ona mũndũ nĩ ekũhikia mũirĩtu waku no akahũra mĩaka 10 na ndũĩ ona nĩ mũirũ kana nĩ mwerũ. Ũguo njũrio ĩrĩa ĩkaga gũkorwo ĩkĩingĩra, no ndingiuga ndĩkae kũrutwo, tondũ wona yaga kũrutwo matukũ-inĩ ma thutha kũngĩkagĩa na mũtaratara mwega, tondũ ũrĩa ũĩ nĩ mwene thĩ ĩno nĩwe Ngai, kũgĩe na atĩ nĩ gũkagĩa na rũciaro rũgeka ũrĩa maithe mao mekaga na andũ mathiaga makanyotera nũti yao rĩ, nĩ tũkagĩa na kĩagararu. Koguo njũrio ya matukũ maya ĩ ngũrani mũno. No niĩ he handũ hamwe harahĩngĩca mũno ndĩ ta mũndũ kĩũmbe na ndĩ ta mũthuthuria wa kĩrĩra gĩkĩ gitũ, atĩ njohi ya njũrio matukũ-inĩ maya ũrathiĩ ũgakora njohi ya njũrio ĩkĩrutwo mbeca. Yarutwo mbeca kaba mũngĩikarire kũmĩruta tondũ mũtinahingia. Ĩngĩrutwo mbeca nacio njiarwa igoka irute njohi, inyuĩ mwarutire mbeca mũtirĩ njohi mũrutĩte, na inyuĩ mwaruta mbeca nĩ mwagĩa na kĩagararu. Koguo kĩrĩa tũgũthũraga makinya-inĩ maya mangĩ mothe gĩothe tũgathũkia na ũhoro ũcio wa kũruta mbeca. Ũguo ona angĩkorwo nĩ harĩ andũ mategũkĩnyua njohi rĩ, matigũkĩte nĩgetha manyue njohi, na matigwĩtĩtwo nĩgetha moke mathũkũme na mbeca icio, na itiuma cia kũgũrĩra mũka wa mũndũ mũtu kana cukari. Koguo wona ndarũthĩrĩria thĩinĩ wa ũhoro ũcio wothe, ngona thĩna ũcio nĩ mũingĩ mũno na nĩ tũkũhota kũũthengia, nĩ tondũ andũ nĩ megwĩtĩkĩra onokorwo no njohi nini tu, onokorwo no kabũyũ kamwe tu ka rita 5 kana 3 kana 2 gagagĩkorwo ke harĩa gagakundwo nĩgetha gagathengia. No na handũ ha kuga mbeca theri, angĩkorwo mũtikwenda njohi theri na inyuĩ mũtikende mbeca theri, gĩtukaniei nĩgetha mũkĩhote gũgĩkinyũkia na njĩra ya mũthemba ũcio, nĩgetha tũtikae gũkinya handũ tũhuane nĩ tũgũthũkia, nĩ harĩa tugaga atĩ nĩ gũita tũkĩonoria. Rĩu njohi ĩyo ya njũrio no he kaũndũ kangĩ nako ingĩenda kuga,
Njohi ĩno ya Njũriũ nĩyo yagĩrĩire gũkorwo ĩkĩambĩro-inĩ. Koguo mũtikambe kwaria ũndũ ũngĩ angorwo nĩ mũkwenda kũnyua njohi ya Njũriũ, na koguo mũkamba mũgakinyũkia ikinya rĩa mbere mũkorania ta rehei njohi ya Njũriũ, na mũgeka ũrĩa yagĩrĩire, tondũ njohi ya Njũriũ wona yatua kũnyuo inyuagwo nĩ athuri nĩgetha makerana haha tũgwĩka ũũ, haha nĩtwerĩtwo tũtigeke ũũ, no rĩu tondũ nĩkũhuanĩkĩte tũgwĩka ũũ. Ũguo nĩ ũndũ ũmwe na kuga atĩa kana nĩ atĩa ndĩrenda kuga ũhoro-inĩ wĩgiĩ njohi ĩno ya Njũriũ. Angĩkorwo niĩ ndĩ Mũnjirũ na we wĩ Mũcera na kwerĩtwo Anjirũ na Acera matikanagĩe ũthoni-rĩ, na rĩu nĩtwacoka mwana witũ ahuana ũũ nake ũyũ ũngĩ ahana ũũ na nĩtwagĩa ũthoni-rĩ, tũgwĩka atĩa? O harĩa Njũriũ-inĩ tũgakũrana ũrĩa tũgwĩka na tũgathengia kĩrĩa kĩngĩkorwo gĩ kĩagararu gĩkoragwo gĩgathengio nĩgetha ciana ciagĩrĩre. Ngwenda kuga njohi nĩ nyingĩ na ithe witũ wona atũkinyanĩria-rĩ, nĩngũthiĩ na mbere ndarĩrie ndeto ici, ndarĩrie o ikinya ũrĩa rĩkoretwo rĩhuana rĩgiĩ njohi, na nĩmũkũigua nĩ mũkonokono wa njohi nyingĩ mũno cirũmanĩrĩirie, na koguo ithe witũ kiumia gĩkĩ gĩũkĩte wona atũkinyanĩria nĩtũgathiĩ na mbere na kwaria kĩrĩra gĩkĩ kĩa njohi ngũrani, tũkĩonaga bata wacio na harĩa irutagĩrwo, irutagwo cigana. Ta rĩu Njũriũ ndĩagĩrĩire kuma thĩ wa nyanja ithatũ, tondũ tũrorete kũgĩa na kĩambĩro kĩa ũthoni, na koguo tũtingĩenda gũkorwo tũtarĩ na nyanja icio cirĩ ithatũ gũthiĩ na igũrũ. Mwĩtĩkĩre tũtirĩhĩra hau na mũtikariganĩrwo nĩ gũ subscribe. Mũrendwo nĩ Ngai na mwendwo nĩ andũ na mwendwo nĩ indo, nĩ ngatho.